Mũkĩarangagio kahora o hau. No hata kuhutia rahutia no ndũgakinya. Uyu ni umwe wa macibu arĩa mekuonetio nganga mbute makĩra nĩ ũtungata wa mũingĩ mararuta makĩhũrana na njohi cia ibango no mekũra haceke thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mwendia ũmwe wa njohi ici. Macibu aya marakunyirwo nĩ aikari ũhoro wĩgiĩ mũhũri biacara ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩrehe na kwenderia mũingĩ njohi cia ibango thoko-inĩ ya Wangige, nayo mĩhang'o ya gwethana na kĩambĩrĩria no rĩrĩa mekũgeragia kũmũikia ngono magarũrũka na kũmatharĩkĩra. In Kabete sub-county, Kiambu. We are sustaining our fight on illicit brews, and we were tipped by members of the public that there was one notorious man who was hawking illicit brew, commonly known as Simba Waragi. We spotted him and we proceeded to apprehend him, and in the process he resisted the arrest and turned violent. So he hit me on the face and I was injured on my mouth, the upper lip, and my colleagues were also attacked, and we reported the matter at Kibiko Police Post. Macibu aya magĩkinywo thibitarĩ-inĩ ya Wangige kũrĩa marigitirwo na kũheo rũtha gũkũ ũthuthuria ũkĩambĩkwo nĩguo gwethana na mwĩkũĩrwo nĩguo oerwo ikinya rĩa kĩwatho. Currently, in conjunction with the police sub-county commander, we've launched investigation on the same. Manhunt has already been launched to ensure that the man is arrested and is brought to book. Rĩu macibu aya maraikara manyitĩrĩire mara na ngundi gũkũ makiuga atĩ mĩoyo yao ĩrĩ hatĩka-inĩ kuonwo na makĩendaga kũhĩta arĩa marauna watho marekora makĩhĩtwo o wene kuona matirĩ na matharaita mangĩgitĩra namo. Ni kweli tunaona kama maisha yetu iko hatarini, manake juzi tu tumesikia machifu wameuawa pale ingine, na pia sisi wakati tunafanya kazi yetu tunaonekana tuko threatened, manake hatuna security ambayo ni ya kutosha, na pia hatukuwa na silaha yote ya kujikinga wakati shida inatokea. Bearing in mind this is a center where a person who has money can be able to mobilize goons or other young men to attack someone, it's an issue that should be considered. Yes, arming of a chief and assistant chiefs. Yes, or even being given police escorts. Yes, all the time. Gũkũ macibu magĩthiĩ na mbere na kũhonia nguraro no marehoka atĩ thirikari nĩ gũtacũkĩria mwĩkũĩrwo ikinya rĩa kĩwatho nĩguo kũgirĩrĩria ũndũ ta ũyũ ũgecokera rĩngĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.